Thegio muno makiria gakihokana urathie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni tuoka niguo tuko tugikurehera mohoro maria tukuhariirie ni amu ithana rio ri hari rikirite wega. Tugacokia ngatho cia mwanya Muiruri ni undu wa kugucagura ceceni ya Gikuyu TV niguo tuko tukinyitanira na andiki aitu a mohoro makorwo magitumenyithia uria bururi wa Kenya watinda orundumwe na thingo cia Kenya. No mbere ndaya maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie. President wa bururi wa Swiss niwe Bassett gucera guku bururi-ini. Thirikari no iguthie na mbere na kurutira muingi wira munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuga macio na mangi maingi ni thutha wa kahinda gatari coho no thutha ucio ni tuko tukinyitana na mundu gwitwo Ken Maina niguo akorwo gitumenyithia ciĩgiĩ mathako. Tugathie haraya. Orenge tugakunyita ugeni gikunjo-ini gitu kia mohoro hwaini wa umuthi ritwa rakwa na Wahu wa Kamau nake mutauri witu na njira ya cioko oikeneta Freshia wa Wanjiko na nie maritwa makwa ni Muiruri Johnmo. Tukiambeire gikunjo gitu muthenya uyu wa umuthi ni ati President wa bururi wa Swiss Bassett ni akorwo agikinya guko bururi-ini icera-ini ria keri ya thiku ithatu niguo kugia na miario na munini na mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta thiini wa thingira wa iregi. Mamwe ma maundu maria atongoria yeri megukorwo makiaririria ni gucaria kihonia kia ndamathi ya ungumania iria ikoretwo igumiire honge imwe cia thirikari orondumwe na kugacirithia tabarira cia ugima wa mwiri ari imwe ya tabarira ya ituginya cia bururi cia uthii wa na mbere. Na tugitigana na riboti iyo reke tukorwo tukihukira riboti ingiri haha kuria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto anyitanire na etikia kanitha wa All Saints Cathedral guku Nairobi hindi ya gucanga mbeca cia kanitha ucio. Ruto uria akumagaritio ni atongoria matiganite ni oririe a Kenya othe kunyitanira niguo kuhoera bururi wa Kenya na kuga ati thirikari iri muhari-ini wa mbere gutigira ati a Kenya ni maguneka kumana na motungata ma uthii wa na mbere guku bururi-ini. Say, where there is no vision, the people perish. Sometimes, the transformation of the church or a country is limited by the size of the vision of the leaders. We will work towards the many things that we have to do. And therefore, as we meet here, we know that those of us, the president and every other elected leader, myself included, we have the debt of ensuring that our commitments, our pledges, and our plans for Kenya must succeed. Tugethie na mbere ni ati muthenya umwe thutha wa thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Governor Mike Mbuvi Sonko kuruguria mutaratara mweru wa gutheria mucii munene wa Nairobi, aikari aicagi citiganite ni makoretwo magitugeria na kunyita mbaru mubango uyu. Aikari ayo ho ni maugite ati mubango uyu ni uguteithiriria hanene kunina giko kiria gikoretwo guku Nairobi na kiria gikoretwo gigicungiriria mirimu itiganite. Irungu wa Mwangi ni mwandiki wa mohoro na ari na riboti yo makiria. Muingi ugite ati mubango uyu ni uguteithiriria hanene kunina giko kiria gikoretwo gikigomera icigo nyingi guku mucii munene wa Nairobi ndeto ria ikoretwo ite kumakenia oro na hanini. No njuge ni mwega na no nyende oke na ndagatigithĩrie. Muingi wa Kariobangi North ona kuri uguo ni muigite ona mutaratara ucio wa utheru ugithiaga na mbere ni marabatara maĩ matheru kuona ona kuri uguo ni makoretwo makigumirwo ni wagi wa maĩ matheru. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ maĩ tondũ gũkũ gwitũ rĩ maĩ tũtirĩ na nĩmoraga na wakere tũhingo tũngĩhota gũikara tũtarĩ na maĩ. Gĩtũmi nĩkĩ twagĩa gĩko rĩ ona indo iria tũrendia gũkũ customer citigũkĩraga ithuĩ tũtegemagĩra maĩ na tũngĩaga maĩ rĩ ona indo iria twendagia tũtingĩhota gwĩka atĩa. Nĩ ũndũ ũcio rĩ korwo no tuone maĩ na tũikare na maica mega ma kĩmaĩ na ũtheru rĩ maica no mathiĩ na mbere. Kaunti ya Nairobi ona kuri uguo niyo kaunti iria ibatarite kuonekana ikionereria hari kaunti iria ingi kuona niguo mucii munene wa Kenya guku bururi-ini. Ajenda kuu ni kuelimisha wana Nairobi, ni wajibu wao kufagia uchafu yoyote ambaye iko karibu nao. Tunataka mji wetu wa Nairobi ung'are kabisa. Taking care of environment is not
just for the private companies managing our waste, but it's a collective responsibility even for the people, residents of Nairobi. Collection makoyo makeherio na itorona utheri ni improve na njira nene muno. Andu-ini ha Gikuyu TV njitagwo Irungu wa Mwangi. Mwiri wa murutwo mwe wa thukuru wa kothi cia moko wa Lamu uria worire agithambira iria-ini inene kiumia kihituku riu no wonekanite. Kuringana na chifu wa Lamu ya ithowiro nwe Jumarondo augite mwiri wa murutwo ucio wonekanire kiroko kia umuthi ni muikari umwe mwena ucio uria eguthia gukorwo agithambira thiini wa iria-ini riri. Murutwo uyu uria ni wa miaka 23 uria uikaine ta Juma Mohamed erikanite matubiraga na arata ake kuria macungiriro atwikire wa kwaga gukirikana akuirwo ni mai iria-ini riu. Borithi maugite mwiri wake ni utwikite wa kurutwo na gutwarwo nyumba-ini ya kuiga miri mwena ucio oro undu umwe na andu ao gukorwo makimenyithio. He bata gwithema gutubira iria-ini amu ciiko cia andu gukorwo magikuo ni mai ni cikoretwo cia kuoneka kwa uingi iria-ini riri. Ngiribotera Gikuyu TV kitagwo Grace Waithaka. Wahu ni uhoro wake ha murutwo uyu kuigwa hena mundu uragwite iria-ini riri afu nake agacoka agathi oku gukorwo agithambira ni ugwati munene muno. Ni uhoro wa mama tugithie na mbere ni ati seneta wa Kitui nwe Enoch Wambua ni akomithitie murutire muru wa wira wa thibitari wa Kitui na une thutha wa arwaru thibitari-ini ucio ukorwo magiteta makiuga ati maraigwo hamwe na miri ya andu aria makoretwo makuite. Ona gukire ogwo ni gukoretwo na mateta kuma thibitari-ini itiganite bururi-ini cia maundu o ta maya iguru ria kuongerereka kwa namba ya andu marakwa matamukirite motungata makinyaniru. So in charge, right? Yes, I'm in charge. So if you're in charge and people cannot employ you, what are you? Ikifika siku ya mtu ya kwenda na Mungu amuite aende na yuko kwa ward, immediately daktari amecertify huyu mtu ameenda, atolewe kwa ward, apelekwe mocha ama waiting room mali akiingizwa mocha. It is a very painful thing. Yani kuna wagonjwa kwa hospitali kwa ward wamelazwa hapo, wengine wao wakiwa hali mahututi, na kuna maiti kama 2-3 zimelala kwa the same ward for 12 hours. Muthenya wa umuthi thiini wa gicunje gitu kia reke ngugegie mundu gwetwo Francis Kimani ni aturehire riboti ya mwanya na ringi Wahu wanaigua andu aria manaiga record ya maundu ma magegania maneka maundu ma magegania guku thi yothe ringi wahana ta kuona mundu arugite kuma huruka-ini ndaihu afu akagwa thi na akahonoka. Na riboti ya mwanya ri ino haha. Gikuyu oigire Wakahare akuire agetha ngumo no riri kwina andu mekaga mauru na njira igwete na makaingira thiini wa ibuku ritagwo Guinness Book of World Records. No undu wa kugegania ni ati kwina andu aingi maneka maundu kana gwiciriria gwika maundu no warora maundu manekwo ri ukamaka ukarigwo ona riciria ta riu ri rioimire ku. Muthuri wa kuma kuria bururi wa China aigirirwo makiria ma njuki milioni 1 akienda tu kuiga ngumo no nakorwo Wakahare akuire getha ngumo ri uyu ndagikuire no record yake ni aigire. Angi magakorwo magithaka mubira wetagwo basketball, mundu akahingwo maitho na agaikia mubira kuma kundu kuraihu muno makiria
na mũbira ũcio rĩ ũgathiĩ ũingĩre tene mũndũ ũngĩ nake na nĩ profesa agakorwo akĩrũga kuma kũndũ kũraihu makĩria ma mita 50 akagwĩra swimming pool nini ya gwĩthondekera ya sentimita 3 gũtuĩkaga no korwo yarĩ rekondi yarĩ na ruo rũingĩ mũno no ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ arũga na kũgwa acokire agĩũkĩra hau angĩ nĩ kũrũga kuma kĩhurũrũka-inĩ no ũndũ ũrĩa wa kũgegania rĩ na ũrĩa ũgegetie andũ aingĩ mũno rĩ nĩ mũthuri mũgima ũrĩa wathondekete mũithikiri ũrĩa mũraihu mũno thĩinĩ wa thĩ ta wĩrorere gwĩciria nĩ wagega o wega niĩ njĩtagwo Francis Kimani Wahu nĩweyonera mũndũ ũcio aigĩirwo njũkĩ na nĩ njũkĩ ti kĩndũ kĩega ndakwĩra ma ariko nĩ rathagwo nĩ ĩmwe no gatinda mũthenya mũgima ũkĩrĩra kana ũkiuga mbu no ndegwira atĩrĩrĩ atũtarĩ nguo ndũngĩgua ruo ũmbĩrĩirwo nĩ nĩ ũhoro wa ma koguo gatũrĩcionaga tũkaruta ũrĩa wĩkĩte rĩ tarĩu ithuĩ tũgĩthũa kũrĩa mwena wa Nyamamithi kũrĩa rwa Subukia rĩ nona mũndũ akĩruta nguo na tũgathũa na njũkĩ ya kũhutia ndĩngĩkũratha ngwĩciria mũndũ atarĩ na nguo rĩ no athũe wega ariko ona mũndũ ũcio nĩ arutĩte shati no gũkũ thĩ rĩ arĩ ona tũkuo rĩu nĩ gũkorwo akĩnengerwo mbia ciake tondũ icio nĩ mbeca na nona nĩ ahotanĩte rekondi ĩyo we ũngĩgwa harĩa rĩu wahota ũndũ ta ũcio ũhoro wa njũkĩ tarĩu ona hĩndĩ ũngĩkwĩra tũgĩthũa rĩ nĩ ndaiguire njũkĩ ciagamba hũ ngĩrũga kuma mũtĩ igũrũ harũrũkĩte niĩ kĩndũ ndĩndeka nĩ kwĩrũmithia thuraku ngona ici nĩ thuraku ngarũgama hau inde na itiandĩire citiakũrĩire wĩtĩkie ndirĩ guoya oyo mũkĩrĩ mũkari ũguo nawe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ ona no gwĩtwo thĩinĩ wa bũrũri maya makũrũmwo nĩ ũrarĩgua kahinda gaka tũkwamba tũkĩrie oro hanini no tũgĩcokereria twĩna mohoro mangĩ maingĩ metha-inĩ itũ ndũkaĩ gũthiĩ haraya